Igongona rĩa mitha rĩrĩa rĩratongoragio nĩ mũthikabu wa kanitha Gatoreki Diocese-inĩ ya Eldoret Dominic Mengich rĩgĩthiĩ na mbere nĩguo itu rĩa ndogo nyingĩ rĩrambirie kwĩyũmba hakuhĩ na kũrĩa igongona rĩrĩ rĩratabanagĩrio. Ndagĩka nini arĩa mararĩ igongona-inĩ rĩrĩ marambĩrĩria kumũrũrũka merekeire na kũrĩa ndogo ĩno ĩraumaga, na thutha ũcio gũkũrana nĩ mwaki mũnene ũracinaga nyeki ihoero-inĩ rĩa Kabiyet. Hau na hau ayuthi maraitĩka kũhoria mwaki ũyũ na njĩra o yothe ĩrĩa ĩngĩrahotekire, kwa sababu unajua kwa sasa tuko kuna kiangazi, na kwa hivyo tumeona ya kwamba kila mahali imeanza kuungua. Ningependa kushukuru vijana kwa sababu walipoona jambo hili wameanza sasa kusima moto. Kwa sasa tukiendelea hivi unasikia hata vijana wako hapa chini wakifanya mambo yao, wanaendelea kusima moto. Lakini tunashukuru vijana kwa sababu wamefanya kazi ya ziada, wameweka kusima hiyo moto kutoka huko chini. Kihumo kia mwaki ũyũ gĩtina kũrĩkana rĩrĩa amwe ya arĩa mararĩ igongona-inĩ rĩrĩ magĩkwĩra kwaya gũkorwo na mũndũ ũrarĩ na itanya rĩa gũthararia igongona rĩu, kana mũrĩmi ũraharagĩrĩria mũgũnda wake, kana mũndũ ũragucagia thigara na gũcũngĩrĩria mwaki ũcio. Na mtu alikuwa anafuta zikara kisha akaja ile ambayo iko na moto ndio ikaanzisha. Maybe ya pili sasa, kwa sababu huenda kuna mtu alitumwa hapa kwa sababu kuna viongozi wengine ambao hakuwa akiwataka. Huenda sasa ni hiyo amekuja akaanzisha moto ili aweze kuvuruga watu ambao wako kanisani. Ona ndege ĩrĩa ĩrekinyĩtie na amwe ya atongoria irambire gũtharwo na thutha wa mwaki kũhorio, igongona rĩrathiĩ na mbere kũrĩa amwe ya atongoria maragathĩrĩria thirikari nĩ gũtũma mbũtũ cia mbirarũ kũng'ethanĩra na aici a mahiũ mũkuru-inĩ wa Kerio. It is a pain that is hurting women, it is hurting men, and it is hurting children. Our children in Kerio Valley are not going to school. The businesses in Kerio Valley are not being undertaken. There is a lot of blood that is being shed in Kerio Valley. The government did the right thing by making sure that watu wanaishi kwa amani. Saa hizi tunapoongea kuna mashule zimefunguliwa ambaye zilikuwa zimefungwa miaka 5. Saa hizi tunapoongea wanajeshi wanapofanya operations watu wanaweza kula na kulala manyumbani mwao. Miaka 5 watu walikuwa hawezi kulala, walikuwa wamekuwa wakimbizi katika nchi yao. Atongoria maugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhukia ũici wa mahiũ kaimana na gũcokereria thayũ hamwe na ũthii wa na mbere matũũra-inĩ marĩa mahutĩtio. Ona gũkĩrĩ ũguo mũthikabu Dominic Mengich ũrĩtie honge cia ũgitĩri kũgitĩra na kwaga kwagagia aikari arĩa matarĩ na mahĩtia. Ombi letu ni kwamba wafuatilie wale wajangili, lakini wahakikishe kwamba raia, the innocent people will be also protected, that nothing so that the innocent people will not suffer. Igongona rĩrĩ rĩkinyĩtio nĩ atongoria kĩhĩri hamwe na Musalia Mudavadi, mũnene wa aruti a wĩra a thirikari Felix Kosgei, Minister Kipchumba Murkomen, gĩkundi kĩa magavana na ambunge kuma rũgongo rwa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaki wa Maina.